Nĩyo mbica ĩrĩa yatinda thukuru-inĩ wa mũthingi wa mũndũ kĩũmbe wa Hillside mwena wa Endarasha, magana ma aciari magĩkinyia gũkũ kũmenya ũrĩa ciana ciao itariĩ kũrũmĩrĩra mwaki ũrĩa ũratuthũkire gũkũ na kũraga ciana 18. Irene Wanjiru ũrĩa nĩ ũmwe wa aciari thukuru-inĩ ũyũ arauga amũkĩrire riboti cia mwaki gũkorwo tuthũkĩte arĩ mwena wa Maua kaunti-inĩ ya Meru, na nginyagia rĩrĩa akinyire gũkũ gũtiuma na kamweneni ga kuona mwana wake. Ni hakuna information wamenipatia and it is so much traumatizing juu kama mtoto ujui kwenye yako, ujui hali yako, wengine sijui wanasema wako kwa kichaka, wengine wako hospitali. That is what is traumatizing us so much. Wanjiru arauga gweterera kumenya ũrĩa mwana wake atariĩ nĩ ruo rũtangĩtarĩrĩka. Twirerwo tweterere andũ a Red Cross magatwĩra no mara compile information, matingĩtũhe information matangathĩte ciana iria cirorire ũtukũ na iria ingĩ ci mathibitarĩ na iria ci gũkũ na iria cirakuire matamenyete namba ĩyo kana nĩ ratwarana. This thing is so much traumatizing. Ni traumatizing tafadhali. Nĩ ruo rũrĩ na John Mũrĩithi, mũthuri wa ũkũrũ wa mĩaka 72 ũrĩa no akĩokinyĩte gũkũ kũrora gacũkũrũ gake karĩa arauga mũico maranĩirie kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia gĩkĩ akĩharĩria gũcoka thukuru wa kerĩ. Rĩu kuma Tuesday rĩu no rĩo twĩrĩgaine tũtinonana rĩngĩ, na rĩu nĩ ũmwe wa arĩa marakĩrĩ gũkũ mũtino-inĩ ũcio wa mwaki, na up to now ndarĩ aroneka. Mũrĩithi ũrĩa no mũtungatĩri arĩ na wĩtĩkio wa kuona gacũkũrũ gake karĩ muoyo na karĩ na ũgima wa mwĩrĩ, akĩhoka karĩ harĩ tũmwe twa tũrĩa tũrorire na nduma na tũtirĩ tũracokereria thukuru. Anything can happen, no akorwo hihi nĩ araumire arathiĩ kwa neighbor, na koguo to expect maũndũ mega anyway. Area ya nĩ gatagatĩ ka magana ma aciari arĩa mekũrokete mathibitarĩ-inĩ ta ũrĩa wa PGH wa Nyĩrĩ na ũrĩa wa Mwai Kĩbakĩ mwena wa Othaya, kũrĩa arutwo 12 megũtengeretio kwamũkĩra motungata ma ũrigitani. Kũringana na ndũmĩrĩri kuma kũrĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, arutwo 7 arĩa mekũroketio PGH nĩ marigitirwo na mainũka, gũkũ 3 magĩthiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta mwena wa Othaya. And we are asking people not to give numbers of dead people, of injured people, because those numbers are not verified and we don't want to cause alarm. Nĩ wagagu ũrĩa watinda thukuru-inĩ mwena wa Endarasha, aciari makĩenda kũmenya kũrĩa ciana ciao irĩ na iria nyingĩ ciacio itarĩ iramenyekana kũrĩa irĩ nginyagia ndagĩka-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Endarasha kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi.